na kwaga ini ti kwenda kwa mundu kwenda ini ti kwenda kwa mundu ni uri ombitwo akakwenda kuruta muoyo iduona ndurenda gukuruta muoyo ndukanjigirire undu ndukuruta muoyo hau anjuria ta kwenda kuruta muoyo ini arenda kumenya riake ati kumuiramirire uru ini na gukiaga ti kwenda kwa mundu ri ni uri ombitwo ri mundu arenda kumenya kana ni uri ini kana nduri riake we ndi uri ini ndi uri ini asa ni ndiri ini ohana mwathani Jesu ohana mwathani ti kuhana ndi mwathani Jesu asa we mwathani Jesu we no mwathani Jesu kiria tari nakio ona mukuru cio wonaga ona mwathani Jesu mathiri wake ate Ngai ithe Ngai mwana Ngai roho mutheru na karitu iri na ni munini muci wa matu-ini riu ni munini kihinganda kihinganda muci wa matu-ini kuria haria ciothe mamu wanyu nu atagwo Mariamu Mariamu first year anniversary is here anniversary first year wekire first year anniversary leuga yo the first year anniversary first year anniversary reu no mete atiriri Karito celebrates first year anniversary Karito is present in the anniversary Njuki ni aronire mundu Njuki wa nikio kurengaga ndeto icio ukauga he handu tuguthii no ti handu tuguthie ni aronire mundu Njuki ni aronire mundu ori omwe hau ni ekire wega atuhahurite niki ne kwaga kuhikania Faisa ni wamenya ni Njuki ni aragira mundu aragira mundu hara atia mundu wanja nona riri ona hekau acio ni andu mekwa nyumba uruta mundu ku nyumba yene na unengere ni ndwona ni atumia kwanja ni andu akuru muno ukena ndo yana ni ando mairie kwa we tamarore ringi wetarona tarora andu Karito ni ngwendagira wega tari no tuhuritwo nake mbica muhuritwo mbica nake ona ni mutumia wa mundu kahurwo na mundu mukuru uguo mutumia wa mundu uyu mutumia wa mundu kahurwo munini muno uyu nauga ni mutumia wa Kagoni ndona ni andu ona uyu akirio mathi atiriri tuthi handu hangi munengere thimu reke ngwani andu aria othe nie ndirenda nigetha unjire atiri andu aria othe maranjirie unjire uyu ndukwenda muturire rimwe ni uritwaga mundu akona kaba kwaga gutu nduke muinithie ndonaga itarigene thino ngikora mwathani evathanani atete ngurie muini mweru nyimbo icio itiwe wiineire ni nyendete ni tikioretwo muini mweru gutire mundu ungi muinite nake tiga we ana nyururio ni muirue penina ndagutigire agikwambararia ndamutigire no ni nyimbo njega icio cia mundu aconoke to ni we wiine mbarario no kakwe nyimbo mundu aconoka nyimbo akiririria kuina cigatuma nginya ona unyitwo ni roho muru tiga kuhenererio ni uyu no wamuhenererie tondu ndendaga nyume guku Buda njoke na muci ndange mutikathikiririe maundu ma mundu uyu niki arega ume guku niki arega ume guku niki tondu ndi mwega ndire mahitie na maundu ndihetageria mundu eta waketa gwatia mwerito makene ya mucini hindi ndacokire kwira iri ringiririku ni andu ni anenehetio wira-ini munene ndigire tagwo MC riu ri yoyo tuwe njoe Buda ni iri njitagwo atia we ni tugo njitagwo atia ndie tutie kumitaga thuo
O rĩngĩ mũthĩ twagũcokeria ngatho rĩngĩ twahoya Mwathani rĩngĩ ona aya nĩ mandiganagĩria gũkũ nganina mĩeri mĩingĩ mũkũrũ atanyonete nokĩo ndahoya no Kanethiti mũico nĩ agacoka amorie kũrĩa ndĩ amataranĩrie merwo macokie mwana wa Kanethiti mũciĩ nĩgũgakinya hau ona rĩhũragĩra Kanethiti rĩmwe Kanethiti akanjĩra nĩarĩngĩra kĩo twahoya na twetĩkia magĩthiĩ wega magĩthiĩ na ngari ciakĩtwo na moko ma andũ mathiĩ matongoretio wega matikone thĩna ona ũrĩkũ onakorwo matirangua mandware mũciĩ witũ kĩo twahoya na twetĩkia amen nĩ ũguo